Magdalene Mwangi ari gatagati-ini ga ciana cia natharĩ akoragwo iganĩire ikĩro-inĩ ciothe na mathako na nyĩmbo nĩ gatagati ka indo iria imũrehaga hakuhĩ na ciana iria arathomithia. Magdalene athomithĩtie ciana cia natharĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 rĩu na arauga gũtirĩ ũndũ acemanĩtie naguo ũngĩtũma erire. Ndarĩkia form 4 back 1992 ngĩona wĩra gacukuru ka ECD ka itũra rĩa haitũ kumia hau ngĩgĩa na interest ngĩthiĩ college ngĩthomera na kumia hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici ndũrĩte ndĩ mwarimũ wa ECD. Ndarĩ eciria kũrora na thutha tondũ gĩkeno kĩrĩa ciana ici cimuheaga gĩtũmaga ona gĩthithi gĩake gĩkenge. Mwarimũ wa natharĩ ndangĩkũra tondũ nĩ mũrũgire nao nĩ mũthekire nao rĩu ũcokaga tao nĩkĩo mwarimũ wa natharĩ ndakũraga. Kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ relationship ĩno yakwa na ciana ici tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa ũhoro wakwa na ciana nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa twĩ hamwe na ciana ici tũgĩthaka nacio tũkĩinaga tũgĩthomaga. Nĩ ataũkĩirwo nĩ itemi rĩa bata rĩrĩa atemaga mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũrĩa ehokagĩrwo nĩ mũciari arĩ o mũnini. Kumia kwĩ mũciari wake niĩ nĩ niĩ wa kerĩ kumia kwĩ mũciari nĩ niĩ wa kerĩ koguo mwana ũcio ndehagĩrwo fresh atarĩ ũndũ oĩ ngamuonia ngamba ngamuonia cioro ngamuonia gũikarania na tũrĩa tũngĩ tondũ gakĩreretwo gakĩrĩ goike koguo ngamba ngamũrehe moko-inĩ makwa ngamũtua ũmwe thĩinĩ wa ũtũũro wake. Ciana ici hĩndĩ ĩrĩa wĩ nacio no nginya ũkorwo wĩna wendo wa ũciari thĩinĩ waku na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũraka handũ kana gakũ ũrakahandwo ta karĩa gaku. This is the way I got to school. Ũyũ ti wĩra kũringana na Magdalene ũngĩrutwo nĩ mũndũ o wothe tondũ ũkĩrĩte ũgĩ wa mabuku ũrĩa mathomagĩra cukuru nĩguo matuĩke arutani a natharĩ. Wĩra wa natharĩ wendaga mũndũ wĩna rĩtana thĩinĩ wake koguo kana gaka wareherwo nĩ gegũkorwo gakĩrĩra gakĩendaga gũcoka kwĩ mamu wao but by the end of the day no nginya mwana ũcio ainũka rũciũ akenda kũũka kũrĩ we nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ wagayana na mwana ũyũ tondũ tarĩu tũrehagĩrwo matoĩ kũnyita karamu tũkareherwo makĩandĩka tũmĩtaga scribbling ndoĩ kũnyita nginya ibuku ndoĩ gũthiĩ nginya bata no mau mothe akĩnina mĩaka ĩrĩ rĩ ũkona nginya nĩ arandĩka rĩtwa rĩake nĩ arathoma tondũ age ĩ bata ũka understand mwana age yake na development yake. Ikinya gwa ikinya Magdalene aratũtarĩria ciana ici cigĩaga na ndũgũ ya mwanya nake na gũtirĩ thiri cingĩikara nayo citerĩte mwarimũ wao. Mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa oka rĩ wa mbere mwatuĩka kĩndũ kĩmwe na kwenda makĩria kaũndũ gothe karĩ hanĩka mũciĩ no arĩũka gũkwĩra wakorwo baba wao arokire ire mũrĩu mũndũ wa mbere gũka kwĩra nĩwe kĩrĩa mararĩire ira nĩkĩ kũrarĩ rĩngĩ nĩ mararĩ gwacũwe nĩ kũrarũirwo kwao macio mothe no ũrĩa kĩrĩa gĩothe onire agĩũka na njĩra-inĩ agĩkinya nĩ arĩkwĩra teacher unajua babangu jana alikuja mam alifanya maũndũ mothe marĩa mekirwo mũciĩ no nginya mwana ũcio arĩũka kũnjĩra. Maciaro ma wĩra wake arauga monaga kũraya na gũkuhĩ na nĩ mamũheaga gĩkeno kĩnene na makamũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ona makĩria. Ona nĩ kũrĩ assistant director ũmwe wa ECD nĩ mũnene wakwa nĩ ndamũthomithagia ndĩ Thĩka kwĩna abatĩrĩ angĩ thomithĩtie thaa ici nĩ abatĩrĩ tondũ ona tacio aigua ngĩgweta abatĩrĩ gũtirĩ mangĩũka gwĩka mitha gũkũ tondũ nĩ home parish yao no nginya mariuga mwarimũ ũrĩa wĩ harĩa nĩwe watũthomithagia nĩwe ũnderete ta rĩu December mararĩ gũkũ gũtwĩkĩra mitha graduation abatĩrĩ ndetĩte abatĩrĩ arĩa athomithĩtie ningĩ kenda kũririkana na wĩra ũrĩa ndanarutĩra ciana ici koguo nĩ ndathiĩ na kũu ona makauga atĩrĩrĩ mwarimũ ũrĩa watũthomithagia na he kaũndũ andũ maugaga kega mũno atĩ mwarimũ wa natharĩ ndakũraga no mariuga no nĩ mwarimũ ũrĩa ũcio nĩ watũthomithagia natharĩ koguo no nyende gũkaririkanaguo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndanarutĩra ciana ngaigua mwana ũcio wana hau nĩ ndamũthomithagia ũcio ũngĩ nĩ ndamũthomithagia ndingĩenda
ngonaga ati ciana iria ndanathomithia ciothe ni ta ciorĩire thĩ. Ingĩenda ngaiguaga arĩa ndathomithagia nĩ mathiĩte wega, ona arĩa ndĩratwara grade 1, arĩa ndanatwara grade 1 magakoragwo atĩ nĩ andũ ona magĩkinya na kũu mbere makĩrĩkia form 4 nĩ andũ mareka wega. Tabarĩra-inĩ ya Tuge Tugetabra Magdalene Mwangi, njĩtagwo Gũthoni wa Njihia.